weka nyanegera ugwete no taboti kamoiga ni mwahurire siasa haria mutagire kuhura ona kana ni mwendaga kugia mileage ya siasa ona icio no siasa mwitikire ni mwahitirie well ndungihota kweherania kanitha na siasa igana no amenerere maundu maya ma regulation ma regulation uri ingiuga ni ati ni kore na oversight nini hihi ni tungiathikiririe Aida Odinga hindi ria ririo horo uyu mweri-ini wa February mwaka wa 2022 hihi timing ndiari njega muno tondu wakiri kihinda-ini gia siasa no ni aririe undu hihi twagirwo ni gukorwo tugiciria na thaa ici gukorwo very relevant tondu ri kuma ha guthii na mbere maundu maya no gukorwo na tutingikinyite haha no he kaundu ngenda kugweta gatonye kuma tene tuturite twiciritie ati uhoro wa radicalization na maundu ta maya ma kwiruta muoyo tondu ona kuga ati ni urafast nginya okwe ni kwiruta muoyo maundu maya tuturite tuwi makoragwo dini-ini ya githiramu nio tu niguaga ati ni yo habomu ni athie ni alipo ando Westgate ni athie ngako ni matumagwo ni Osama bin Laden terrorism itoi na maundu mangi ta macio riu thaa ici gatonye ru turona riu radicalization ru ingirite nginya kuri a Kristiano na koguo ni kaundu hihi twagirwo ni gukorwo tukirora na twanjie kumenya maya ni maundu twinamo he mundu ndathoma comment yake aiga hihi ni kahinda kega twagirwo ni gukorwo na kebs ya guthurima kanitha you know gukorwo na standard ya kanithari yagirwo ni gukorwo ina muthingio hana atia kanitha yagirwo ni gukorwo ikinyitie gikiro kiriku nigetha witwo kanitha na witikirio kuheo license ya kwariria andu na kuhunjiria andu kiugo kia Ngai tondu ono uyu ti ati he bible yake arandikite arahuthirirwo bible iria tuthomagirwo ni Kristiano wa kanitha wa PCA o iria tuthomagirwo gwitu no yo arathomaga no kamitaura na njira ingi hihi ni hagirwo ni gukorwo na githimi maundu meri gatonye ndireyuria tondu already ru Mackenzie ni munyite no igwa ginya mundu gwitwo Kindiki akiuga mundu uyu ni agutwarwo kuria mbere na hihi ona no ukorwo ndakana rekererio ringi no Kindiki ti judge reke tuone atwarwo kuria mbere ni ate guguthie tondu kwi mawatho tondu ndunginyita mundu ona tukorwo ni ithu turorio tungiuga atwarwo haria Kasarani guthurira thi uhoro ucio thire ndakana radicalize andu angi no riu ni kuri watho thiini wa bururi uyu so maundu mere ndirenda kwiyuria Mackenzie tondu tutiramuwe atanajia gutangathwo maundu-ini mayari na Mackenzie ni eyumirie na tuona mathara maria angika thiini wa matura maitu na society itu kuringana na mundu urakiurigithia andu makiria ma 200 hi no gukorwo gatonye turamurika Mackenzie eika na kwina Mackenzie mangi maingi thiini wa bururi uyu no gukorwo ni ingi biu ni haria maundu mao matare maraumukana wakeri bunge ria twinayo ri ni gwitikira ku bite the bullet yuge atiriri nima ni twendete kanitha nima ithuothe turi arumiriria kanitha we wa PCA he wa Catholic he wa kanitha wa kiroho na maundu mangi ta macio andu ni makorwo very influential nironire mundu ta Pastor Ezekiel muthenya ungi akihuria Kasarani eika ona oteti gwiciria ria mwico ndonire kuihure nuthu kana 3/4 ya andu acio ni kurihwo marihitwo moke no aya ni andu moka na maigira stadium na maihuria stadium ina capacity ya andu 60 no onaga Dr. Owuor no onaga andu aya mena makanitha maya menene kuma tene no onaga Bishop Mark Kariuki Pastor Pius Muiru makihuria stadiums na maundu mangi ta macio kiuria ni riri tondu andu aya no hihi tondu riu haria kanitha riu na no tetiru cinganagira ni hindi ria riu ateti manjia gwitigira repercussions tu kata turokirira andu aya kanitha ni magatu makura ni makaya andu ao matikana tuthure maundu ta macio bunge itu ri National Assembly na Senate na nginya County Assemblies tondu gutiri kundu gutagirwo ni gukorwo gukitwarithio debate ino ri ni magwitikira ku bite the bullet na maugi atiriri riu ni kahinda riu kega tondu opportunity ni erehe tuthondeke watho wa gutigirira ati ni twikira mawatho marumu ma go protect na ni ndakenyo ni uria gikamaugire andu aria vulnerable thiini wa society ati andu aya maraturite andu aya mathia kanitha-ini ugakora ni ruturura indo ciake ciothe nironire ungi nginya ni kuratuka ni air hostess mundu muthomu biu na akona nginya wira akendia nginya mugunda wake athie kuria twike radicalize ni umwe wa andu aria marakorirwo makuite hihi ni magwikira mawatho ma gutigirira ati undu uyu ni twawugiririria ndukanekeke ringi na kungikorwo kwina andu angi ta Mackenzie ucio ri ni watho uri huthikaga kana ni atia mundu ucio arikagwo ita punishment ingihota kudita kana kugiririria undu ucio ndukanekeke hindi getuigwe cege turi kiende tuthie maundu mangi cege gatonye kiria ngwenda kuga tohota uko turahura mai na ndiri tondu issue with religion and regulation it is with leadership tutangikorwo na honest leadership
tukwaria horo na thutha wiki no guthira tondu wi mutongoria maundu maria wauga mwaka uyu mabatie gubuta nginya riria ugakua ati nginya ngikarugamio king'ang'a-ini ni ukogo ndaugire uguo na nditiagira kuogo ndita mutongoria riria mama Aida Odinga augire uguo ndenda kumenya kana kwari githurano kana gutiari githurano no aroraga rucio rwa bururi uyu no andu aria mari ho tondu mari ateti na muteti ndenda kumenya rucio rwa bururi enda kwira andu maundu maria andu magikena ateti aria mari ho kwanza guciko gito gya gatagati mahurire Aida na family ya Raila makimwita muganga makiuga ndowe Ngai ni undu wa kuga kanitha cikorwo regulated na nikio ndrenda kuga ugitura ona twiraga ati andu ni marehinga juice ni turonire andu magicagurwo cabinet andu matari na wigiririki andu akora andu ginya mundu arathi kuga ena mashira 34 arafu gwakorwo ati leadership ya bururi uyu ni ukwandika ma pastor na ma prophet igana rimwe ati mathie State House mahoyagire andu acio gatonye ndirakwira we ona wita mundu ndugikorwo wigite hardware arafu ucoke uthi urute mikora umige hau ucoke uthi wige andu kanitha-ini mahoyagire mikora iyo niki tutige kuoya Ngai ta mucuha na tutwe kuoya andu a Kenya ta andu aria ritu ta mataramenya ati marauga ndirakwira andu aya thirikari ino iho Kenyans matigetere muthenya ono omwe andu aya makageria kuregulate kanitha to ni moi siasa cia bururi uyu ciahuriirwo kigongona-ini akorwo nginya ni muthamaki uri wari ho mbere arumagirwo kigongona-ini na arumagwo ma bishofu na ma prophet maikarite hau o makihuraga hi korwo he hindi kanitha ino irathire thi Kenya na kuratuika nginya uhoro wa Ngai andu nginya ni matiga guthie kanitha urari hindi ya campaign na ndigwenda gucokeria mutongoria wa bururi urari ho mbere ati ndungiaiguire president Uhuru Muigai Kenyatta ageretie kuhuthira kanitha guthie haria mbere kuhura siasa na ningi njoke njuge ugatonye handu tararora our education system maundu ma wonaga magithi mundu akurira magatuika cult ikoragwo na education Islam niguo mundu agatuika terrorist akoragwo ahetwo bits and bits of information kume munini aikinya ni anereha mundu ucio aiguaga guthie akora na aria meiguaga ga virgin 70 na maundu maria mangi ciarai woka ithuĩ Kristiano mwana uyu ajia ciarai haria thi mundu ucio aburithagia uria guku thi ti kwega tondu kwega ni gwa ithe witu matu-ini riu mwana akoragwo aturite akuraga o hanini ayenda kwambata akienda kwambata nuranyita no ngico na nikiona uyu andu acio makite handu ayenda kwambata tondu ciarai matuire meto lekini turambata ni turamba wakinya handu ona Jesu ndaroka ekeni tikiatia tondu ndatho maciari ni tukwenda twire andu a Kenya uhoro wa ma andu ciari utire handu tondũ uhoro wa kwambata ino ni wega ndukahenia andu this is national radio umerema nakiigua gatonye riu gakiuga atiriri ni tukwenda tari ungira mathani 10 gatonye ri utikoragwo no horo wa iguru muno 80% ya mathani 10 makoragwo kindu gitagwo utu mundu humanity uria bata gwikarania na andu guku thi no ti horo wa iguru na nikio ndrenda niona kungihotekeka our syllabus should be changed tuherio wa Islamic religion tuherio wa CRI na Google with a lot of boldness twikire kindu gitagwo utu mundu ati we ona we mundu ni ukuhotekana na andu aria angi ta mundu wina tha nao ndungika mundu uria ungi ka andu aria angi tugerie gubuata mathani maria 10 tondu ariri gatonye tondu ariri gatonye ndakwira na haria njajiri ngwirire atiriri ungirora mabũrũri maria marakũra na ihenya muno ndirakũra 1950 twari hakuhi handu hamwe muno na China handu hamwe development no ukarigwa atiriri ithuĩ ni hatuteagira ikinya no ithuĩ tuteagira ikinya gwikirira maundu muno maria tutenda kuthira tondu riri gatonye riu the moment wanje kwari urapost mundu ni ro receive ka ura receive yao sawa tondu kwenda kuga ati ciari tutiathomithĩtio uhoro wa guthurwo ndiĩ muthuri athomaga kanitha no ndĩrenda kwĩhoka twa gwata Ngai no kwĩhoka ngwenda kuga atiriri conclude kĩrĩa gĩratũma twĩtwarie tu serious regulation nĩ very important ya kanitha andũ arĩrĩ thaa ici tũraria nawe haha bũrũri ũyũ na mũndũ wĩtaga Jesu we watongoria ndena nginya araika na rĩo gũkũ akiũrũ akiuga Jesu na kwenda Jehova Jesu ndaroka rĩ ndagĩtue Jesu kwenda Jehova wanyonyi gatonye ndikwenda tume nja ũhoro wa wĩtĩkio
to no tuoneke tari kanitha tukire kuhura tutirahura kanitha nani no tukire kuga atiriri gatonye ni kurabatara mutaratara wetha ni kanitha ukuita keheri-ini atongoria meite keheri-ini mathondeke mitaratara ya uria kanitha riranagwo bururi-ini no wega ningi gutigithukania kanitha na hunjia ati niguo muhunjia atuike muhunjia ri niki qualification yake yagirwo ni gukorwo ariki ndreciria no wi kanitha wa Catholic ri niguo tuike father ni uthia miaka 7 no ngihitithania haria miaka-ini na ni ukuinuka ni ukuma seminary koguo ni kuri mitaratara teyo ungithii gutuika muithiramu ri mwana wa muithiramu abundithagio kindu gitagwo madarasa na mundu ucio dini imuingiraga ndungimuruta tondu ni abundithitio scriptures kana maandiko megie uithiramu riu na ithuiri ni tugicoke baranginyo guthomithia kiria kiagirire tondu haria hena thina ni hau tucoke twiyuria atiriri angikorwo tucwetagirwo kigeranio kimwe ya KCPE na KCSE ni tondu tuhuthagira syllabus mwarimu uyu wa primary kana wa secondary ni athiaga guthomera ndathiaga guthomera niguo ahote guthomithia tondu ena knowledge iyo riu nake muhunjia ri na ndirakimuhura hunjia ikirikaniro giki no menye kirikaniro ti ati ni thiori gucoka uthii practical au rabu ona kio ni kirabatara githirwo kirathi niguo heanage uhoro kuringana na uria uragitaukwo tondu ona kanitha nyingi ihinguritwo ni kigatonye tondu muhunjia wanyu ndatauraga ta witu haya reke tukinye ndeto yo hau ya kanitha na ni maundu maingi no ni no ngongerera njuge ona horo wa wendi wa besha muno ni tutigane naguo tondu kwina wendi wa besha ati ona muhunjia no compromise principles na maundu maria oi ni undu wa maruta ati ndigukumithia kiundu giki mushirika wakwa wetagwo mutonya ni arutaga muno na ndakumithia undu uyu ni ekurakara hota kwaga kuruta nigo kona duka 40 gena kaundu kau no wega kuunga mkono muthuri uyu ureuga werirwo ngari umenye ona kuri tuagirwo Japan matiheana niguo na gutire ngari gwa kuma matuire kanyuna ni urute wira aya twarekia ndeto yo ya kanitha eke tuthie maundu mangi na tutana kinya hau thabuni wa ndeto ni ndakwira ni mwega muno ni uranina jams ciothe iri ha mirimu giki ni kimera kiria igwa andu mena tuhoma no kaigwa ha hena homa no we no break cycle yo githamba wega moko na thabuni wa ndeto kuna thabuni maita meri ma ndeto hena thabuni wa gwithamba mwiri na hena thabuni wa gwithamba moko uyu witagwo hand wash na thabuni ni uronekana nduke yo yakwina nawe na bei ni ya muhuko wako loto inarere to maragithagaga nigetha meke draw campaign ni kamata milina loto na no halina ngari muthemba wa Pro Box na haha ni haria we urevanga na njira ya gwikia ciringi 50 thini wa M-Pesa na paybill number ni 777 account ni mkiwa kameme haya alimo nturabia na muheshimu ikonya ni ndaigue matetete muno na marateta ni undu wa ria ni ro muthenya wa Sunday ni President William Ruto nirigire kwina mufango mwega muno by the way tondu ti mubango muru wa gwaka nyumba cia raithi cia githirikari no nigetha mubango uyu kinyanire ngwiciria ni turehereire haria twari ho tondu mubango uyu mbere watwikite ugekwo na mutaratara ungi no riu kuratwikire muruti wothe wa wira wa githirikari aria ni arimu amwe na ngwiciria gutire andu aingi aruti wira wa githirikari ta arimu ngwiciria ni waingi muno nikio mena bata arimu ona ni kuigana mataiganite ni mabati gukorwo makiongererwo na nginya andu tangita borithi aruti othe wira githirikari ni marirengagwo 3% ya mushara wao nigetha mateithie thirikari oro wa waki wa manyumba Mheshimiwa Ikonya do you support wa mbere njuge president akiaria na ndiguire no support mheshimiwa tuthie kahora eigite atiriri aigire kwina proposal uguo ti undu mutwe ugatuo it's not cast on stone kiugo kia mutongoria ti kiugo gia kwa mheshimiwa kiugo gia kwa no kihane oro uguo proposal mutongoria aragia tabori kana ndu mwegwira gatonye tondu niwe gatwere andu akenya horo wama gutire president ujukira rucine igi andu maria ngombe aciao no nginya hagira mutaratara muno uguthie nginya bunge na ugukorwo ugibangwo nigetha utigirire ati mbeca icio cire na kurengwo ni gutwo hindi cia thondekirwo watho koguo ni proposal ona ari makiaria mararia woni wao gutire na wendi ucio let me also remind you proposal tondu ni ndandaigua ndeto icio 3% ino ya proposal gwo guthie atiriri ati warengwo mbeca icio hena benefit we nayo ndite kuiga waigithia nyumba-ini iria ni to uri ongea mbeca uige handu
kana utoria ngiaka handu kogo mulimo othe ukurengo ni akane nyumba ti kurengerwo nyumba ni ati mbeca icio cia investwo thiini wa housing nyumba ici ciendio proceeds icio ni ikamateithia ndikanwagere kunyita nduraro ati urengwo 3% ati mbeca icio ciure nago apana watho ria rathondekwo ni otoria ngi contribute gwika undu proceeds cia kiria gikendio ona ni ukagaira. That is what the government is saying. Kogo we na njira nguhinu ranyita undu uyu baru ni hako no support. Okay, fine. Ni no support. How ni gugura ndikwenda igatiriri no na wandu mambe ma understand atiriri ndurerwo urengwo mbeca cirora kaimana mbeca ici irathie otora tugerekanira atiriri haha turutage mundu ciringi ithatu haha tugeka undu muna tugure mugunda tukagaya benefit ile ukona ni riko benefit ile ukona mbeca gai icio scheme ine riko bakire schemes nyingi igagucokerera atia ndakura atiriri oko ni gwicigo cio retirement scheme ni yaku kana ki but the government tiga kuga okorwo mweshimwa dire definitely utwira atiriri igaikio hana ndakura atiriri nicho kura proposal watho nigetha maoni ma haria cigwikio mokire watho-ini uriku mokire watho-ini no mbeca tikura iro aya tirora irathi gwa kama nyumba au nitukaneirie aya gatonye ni njugi atiriri hindi mwe ni njugaga ritho ria mundu kana wonu wa mundu ni uringana na mwena uria ugisapotaga kiuteti no he maundu mangi mundu akinyaga akarora ta mundu kiumbe ni uria nyonete bururi-ini witu wa Kenya kwandikwo ni thina tondu no iguaga warengerwo thitima haria gitingi-ini kana transformer-ini gutiri mundu wi uhuthu bururi uyu kurengwo igoti ta mundu mwandike tondu ni thirikari ikaruta watho ikera mukwandiki renga koguo turerirwo aya ni andu 700,000 a thirikari marambiriria no mundu wothe mwandike ni ekuingira mutaratara-ini ucio koguo ona nie no ndikore ni ndaingira to mwalimu ni kuona onete tondu ni mwandike ni thirikari no turerirwo mambe marikirio ithui tucoke ni mundu wothe na no nguririkanie he kindu turagathikirwo gitagwo NSSF ya 6% na hena watho aratwirire ekuria kwa knife cyber kana cyber knife kwa cyber knife araigire atiriri within the next 2 weeks ya NHIF naguo watho ucio ni ugukorwo githie bunge tutiui naguo kwendekithitio ni gicunji kiigana atia kirirengagwo gikama tondu already nie ni ndirakirengwo kindu gitagwo NSSF no ririkane ni turengagwo hakuhi gicunji kia 30 gitagwo pay as you earn koguo wahota gukora mucara waku uranyita gicunji kia 42 kana 48 hari igana kia mucara uria wiritwo ni Media Max niguo ririhagwo ugacoka ugakorwo ni uri karoni wahota gwikora nduri kindu thukumaga kumana na maundu macio mothe ni tutigane na uhoro ucio ni tuthie gikiro kiu kingi ni wanjira ciuyo ni 3% nyumba ino ni ngegwatira ni hagakorwo na nyumba yakwa no wanyita kiu ni kiuria kimwe uranjirire niguo ndigwatire nyumba ri ona ici cirakwo ri ndirabatara miaka 15 ni ngukorwo ngiruta wira ha miaka 15 angikorwo no nginye handu thutha wa miaka 5 ngorwo ndire wira ri ngaciruta kuiria 3% no wanyita kiu ni kiuria kinene icio ni ciuria twagirwo ni gukorwo tukiuria na njuge atiriri twina thina umwe tu na thirikari ya Kenya Kwanza ni tengeraga muno kuheana kiria ki mabuku-ini gitari kiratuuraizwo nikiembe githondekwo kuria ki watho kuria bunge gicoke giko ni giatuika watho riu twaragiririe kihana uguo no riu tuheagwo ndu hana tari faino niguo tukona nima ni gukugia na manyumba nima ni gugwikwo thutha wa mieri iri kama proposal heanagwo nigetha andu make contribution thutha wa mieri ino ni wega uguo ndiraiga tondu ni ragithie bunge no ni magoti maigana atia tugukorwo tukirengwo niguo tutige gukomba nja tukombage mbeca ici turarengwo tondu uguo niguo turerwo na turerwo tukombagire thirikari kia hinya tondu tutiri komba uguo niguo kurathie na mutonya akorwo jeni to ni njui ni oyo uguo tondu kiria yothe urerwo uige akiba kirikombagwo ni thirikari no riu kirathie ha niguo gikombagwo na ni gacoka kinjokerere atia na gikanjokerera ri okay ke tuthi kwi mutonya no tugika debate no hoyo ndumwe tu twambe tweherere mirugamo ya gisiasa na ndirerire gavana umwe ndiramwira gwetia mbeca mugayo wa county tikuga no wamena thirikari na tuga no wa thirikari ni twambe tweherere murugamo wa gisiasa to mwaka tutetere opposition kana faction ya gisiasa for once
tani tobe twicirie horo wa mwarimu uri hagwo 18,000 gicagi fine aketobe tuthikwe mweshimwa nawe kithia mathabu riu ha ni ukujikithia ni ndiroka hariwe tobe tuthikwe mweshimwa mutonya nä ndä raiguire å horo å cio na nä riendekithia rä rekirirwo na kå ratuä watinio 3% thirikari nä rä kuongegerera nayo another 3%. Kama 3% noti ciaku no meirathi cikaigwo rä u harä housing fund nä getha ä gå teithie probably in future no hote gukorwo ukioni nyumba probably miaka 10 miaka 15 kuringana na income yaku tondu andu matiko ona thiini wa thirikari salary scale andu matiko ona micara ihanaine he uri hagwo 15 he uri hagwo 100 he uri hagwo 200 koguo o mundu kuringana na uria oi tukiuka kwaririria kaundu gaka tondu ni proposal na ni direct gukorwo igithie na mbere ri hihi kiundu kiria kia mbere gigukorwo gikiuririo ni riri andu ayo already me thirikari ni maraheo mena maheagwo mucara ri hari ari current situation ya we hada atia gatonya andu aya ingi we ni ni mari maruni ni ona ingi ma survivaga from hand to mouth kuria gwitu itura ria derito imunyaka muno tondu tuko tuthiurukirio ni institutions cia thirikari kwi Kefri Kari ona cukuru wa Deri primary no ona arimu acio no makirihagwo na ungitua kurora andu aya few matiko matigitie kindu kinene already mundu uyu ni umwikireire NSSF ni uramuongereire NHIF ningi rongerwo kuringana na mapato maku koguo ukerirerio horo wa kamusara karia ka mundu uri already ni go struggle hihi ni discussion twagirwo kwamba twariririe turamia atiriri micara ya ona ya aruti ya wira ri ihana atia hihi ni turariririo ria tukumiraise nigetha tuhote kuona gicunji giki gia 3% tondu already ndungithie kuhoya mundu thakame no already already ni muhinyiririe no proposal no igioka iroka niki iroka nigetha tugerie kuoya mici iria ya mortgage tugerie kumieheria kuratuika kuringana na statistics ati twi mici 42 iria ikoragwo rungu rwa mortgage na twagirwo ni gukorwo twi up to 2 million nigetha tukorwo tukinye riu level area ya sustainable thiini wa bururi uyu koguo already kwina demand nene muno ya nyumba thirikari irenda gwika atia irenda yoe mbeca ici icicokaniririe yajie gwaka na already nonete proposal ni ciajitie nigetha manjie gucokiria andu acio micii koguo kiria ni ingiuria ni riri gatonye one tondu kwina mortgage na ni njui andu ingi hihi ni magukorwo makirora hihi kana we ni uhote ku sustain mortgage yaku no kira twagirwo ni kuyuria ni atiriri andu aya 700 almost 700 civil servants thiini wa bururi uyu ri nio magukorwo me beneficiaries a mbere na project ino kani housing ino ningi gatonye andu aya nio maku sacrifice nio makutinio besha no gucoke gutwike ni amutonya aria me thiini meja wa thirikari ona matarutagira thirikari wira kana andu aria angi kana ona ateti wigwe gete he muteti urathire tondu araigure nyumba icio ni cia milioni 3 ri na he andu ararumire kiria ri aragura nyumba 10 we akomborithagie koguo ona thina uria turendaga gukiua ri tutigukorwo na homeowners tondu ona cia angi maguka kuoya ri hihi no ngomboro magukorwo magika we ni mbeca ciake arathambia nigetha cikiru cikingira account-ini na njira ya rent koguo ni maundu magirwo ni kwariririo ni ndereti njaga ya kwaririria no tondu giki ni kiambiriria ri hihi igioka gutuika ati ni ku actualize ka tukurehe mawatho ma gutigirira 3% no ni ratinio ni gwikirwo mutaratara mwega twambe to understand mundu uyu turatinia 3% ri ona niki kiwa tigite thini wa payslip yake nigetha hote gukontribute pesa icio mweshimwa shege na kaundu kamwe karandanga ni kaundu gaka kabitie kuhana kari mandatory contribution maundu mahana tari mawatho ati no mwaka dio ni hawatho ugite no mwaka kona tondu ndirikana nginya tukihokigina ke hasira twirirwo no mwaka save no mwaka save na gutiaririo opinion no mwaka ore gukigina kiu gia saving anyway riu hani nginya na tari mandatory contribution tuthi gwicage mushimo gatonye uyu ni undu wa thoni tondu andu aya maingira thirikari-ini no ta ciaca mahuraga riria mokire makira Kenya ati makora empty coffers riu gwiciria menda kuihuria empty coffers ici na mbia ciarimo na andu aria angi ona matari na mbia uria tubatie gukorwo tukiigua ni arimu uria mekuongererwo mbia gatonye ungika mathabu mahuthu na no nyende kwira arimu uria maraigwo haha a graduate teacher onaga around 34,000 ungika mathabu ma 3% ni 216 ona ungimuongerera another 216 mundu ucio egukoro 500 nyumba ici rari haha ngara tuthi wega thikiriria graduate ni 34,000 graduate teacher 34,000 koguo 3% yake ni 216 ona ungimuongerera another 3% ni 512 ni 512 nyumba iria ciraheana haha ngara
cirarikire kuheanwo juzi ni thirikari average nyumba imwe each bed sitter cirarĩnja 1.2 iyo ti 2 bedroom bed sitter irarĩnja 1.2 na mwalimu ucio acontribute miaka 20 ndako acontribute kindu gigakinya 1.2 turahenia andu ni ta siasa turahura na gukaga mundu ungirwira wa Kenya tondu ginya wana siasa aria meguku no kugeria maragereria kuhithirira mundu wa kawaida na andu amakihinyiririo no coke umenye arimu aya mundu ena PS1 mundu ena NSSF ena NHIF ena VAT mundu total deductions shiroka almost 58%. Mundu yako na 42% niyo take home. Motivation ya mwalimu ikauma kwa gatonye. Niki gutuma mwalimu athie kirathi gufundithia ciana akimenyaga mwisho wa mweri hatire kindu akauma nakio egutinio bia ciothe ni thirikari na mwisho fiu hatire kindu akaheo. Tufatie tukika maundu ta macio tukamba kurora as a nation fururi witu hinya witu umaku ungithima fururi maria makurite muno ateti matiheagwo mahinya gukira scholars arimu andu aria mara impact knowledge to our children tondu arimu ni orucio rwa bururi uyu no kiria gikite kuria bunge ateti ni marariria uhuria micara ya ikuongererwo uria mortgage ciao cikuongererwo na maundu manene mao megwikwo no woka guku thi mama mwarimu ni mama mboga andu aya thirikari tondu riu nitukurio tondu ariri gitonye reke njikie konya nitukurio tondu ariri agikorwo mundu uyu ri reke njikie gatonye ni ukwaria haku konya agikorwo mwarimu ti mama mboga ri na niguo hinyiriirio ri mundu wa wheelbarrow riu ndirenda kwira Kenya mucibithio ture marima tondu ni ugucenjagia marima ona mwarimu ucio thio ture marima tondu ni ugucenjagia na ndauga uguo ndi ha tondu ona inyue ni mwe uguo ndirauga nima na gutire mundu heagwo mbia icio nyingi at extra ni urathomithia cia ngirira ate fo githomithagia ciana ni urariha nyumba na ni kama maundu maria mangiri ati gukiambatio rabatio gatonye aya na oho turi hau tukiuga yu marenge oririkane CS aria mamuri 50 oni mecana mongereirwo tu mathabu-ini mathabu ni mekwenda mageko na andu azimio ni mathrive kana maheni we no igua mundu akiuga ati Kenya brand deduct to 58% honestly ona ndirabatara ukorwo ni reciria kumenya uguo ni maheni I mean it's realized no niguo andu azimio magithrivaga na utinda gikiurio tukire mathabu ya kugete nyinje mwambia riu wikire mathabu oyai karamu tuinjire haha kama ni eria kiuria kiega muno especially kigie NHIF ndero gutwara through urekari mathabu nigetha mundu mukenya wa kawaida oke arihe ciringi 300 kuma gwa ciringi 500 take for example mundu hago ciringi 5,000 higurari ha ciringi 500 irari 10% niguo kindu kiria watho ura propose gwika ni gwikira a fixed rate kana fixed percentage tar for example mehe 6% ugimekira 6% ni kuga atia no wa reduce ra mundu uri urari ha ciringi 500 ari ha ciringi 300 na ndwongerera mundu uri urari haga ciringi ngiri imwe na 700 wanaga milioni waruta mbeca icio kuma ciringi ngiri imwe na 700 wacitwara to close to 60,000 Wanyita nigetha korwo commensurate ora thirikari igire ati your contribution is compensate to musara wako bauna mathabu mweshimo ikonya nigutikire ndukibakirio ni namba nduranyita ora kwa percentage kana jugera gicunje ke ithano nikio kiroka mweshimo nitwakunyita twi haha mwalimu tatwikire mathabu haha mwalimu ngwenda kuga 3% ya ngiri 3% ngiri 20 Dwanyita 3% is 1,020. Koguo riu ora ndiramenya uria rai. Na wongererwo treka mathabu. Atiriri ona ni tuge 10% ni ngiri 3,400. Haya 1% nitukiuge atiriri ya igutuhe ni ona inyo. Ndirakwira mweshimo tatucoki ha mathabu-ini ma mwalimu kahora utunithire mwalimu ekugia nyumba. Ni ndirakwira mwalimu ndiragia nyumba ndakwira atiriri contribute kido takagia ndakwira atiriri
contribution ino ni handu haria hi injiregana naho ni horo wa gutuika ni ya kuforce but if it comes a voluntary fund tadu turiga atiriri na ndikunika president echugo we need to encourage Kenyans tugie na culture ya savings ndikuga atia ati no ugie na handu ungi save pesa na ndikuturiga atiri for example mundu ndaga gu save ni kurega mundu ndaga gutiga irio ni kurega ndikuturiga atiriri no ni kukire culture nginya wanangi ndiguo ndikuturiga culture ya wanangi so ndikuturiga atiri for example wa save ciringi 500 thirikari kuongerera 500 mekirwo mbeca-ini ciaku cia NHIF cia NSSF ithe toyo gagiteithika hario kuruine that is one of the proposals that is one of the proposals tutijikana fact dona twekera twekera mathabu otuonithie arie fiyo no ake mathabu andu ma understand riri the general principle tadu ona dio kana ne mwalimu ari hawo ngiri 34 no it's true niguo ndamenya niguo ndakura atiri tadu kukiri makiri hawo nginya mbeca nyingi but what I'm simply saying is na understand toyo wathe wa ciringi ngiri 18 tuwe wa ngiri 18 aya mwalimu wa ngiri 18 wa gikiro gia thiri mwalimu wa ngiri 18 mulenge 3% 18,000 times 3 actually arehagwo ndero arehagwo 18,600 ngiri 18 na magana matandatu ni godero mwalimu wa gikiro gia aya so 3% yake roka 540 540 ni ongererwo ni thirikari 540 cia ka besi kana Green neigerwo mbeca icio haya turiga atiriri mwalimu neute wira miaka 10 mweci mwa ona kana ute mwecimu ngoje kidogo twi mathabu-ini he handu murenda kundaga na ndigwitikira twi mathabu-ini ti nyumba aragura niki areka arasave mbeca ciikirwo scheme ta NSSF yake ikamuteithia kuruine that is what the president is saying no but kigina kiretwo housing fund nedo mutiranyita haha housing fund riri mbeca ici ciima haha irathi housing fund niguo housing fund niyo ya gwika atia ni ya gwaka no nyumba ici cia kuoi iria kwa atia ni kwendio irendio so there is a flow back into finally your savings sikaigo one of your schemes tareke gurie mwecimwa ni waikia mbeca in a health fund no kerwo warwara we ndungiteithika ni health fund what is that nduranyita wega taru for example ungiruta mbeca tha ici ucitware kundu kwa miaka uyu tikuga ati tondu tungithondeka project ya gwaka housing tukugia na fund tugeno ni fund tu gwika atia ya gwaka twathie twaka manyumba twendia kiria tuona wega tonye wanengerwo gya ku no njire twire atiriri tuikiria ikuite kana njikiria cooperative kana ku proceeds cia kiria hade fund na wathi na mbere no kiria twathukuma ndigia waiga wikirio hana uguo ndiguo kwa nyumba ici cio mwalimu aneo kiria arutete mbeca ciake itwaro scheme ni ria arasevera because urikana wega few president igirete let us develop a saving culture and that is how we doing it kirukani ndira ijuga hihi ti wega ni go force mundu gwika atia ndigetha riri nginya mundu wa gukunja tawe gatonyo ruta wira kameme ati onawe no wijire scheme ni yo usevage mbeca uramenya atiriri ati ni ri twara aya mara contribute ni mako na preferential treatment nyumba ici kendio niguta mundu wothe ndo gutiri mundu utangi nyumba no ndakura atiriri investment ya mwako tikuga ati we ni ugakorwo aya gatukinya ndeto icio hau ndikandi twanyitana wega andu azimio ni mwenda kuheo horo kahora mutigwa azimio ni mukenya urariria ni mwalimu arateterwo gatonya no yaka mathabu macio wona mwalimu uri urarihwo mbia cia thi hatire nyumba angigura na ndio nigo ni macenjia githwairi maugire nyumba aragura arimu amaragura nyumba kuko he uria mareka na mbia iriko ni mbia ni investment ni empty coffers ici makorire ri nicio menda kuihuria na menda kuhinyiriria andu aria already matari na kindu mihuko no twarizoni guko nioka kahinda kega tondu nigetha uyu tuike watho tondu ino ni proposal no mwaka ega subject okwe public participation andu acio turatetera muthi uyu ri tondu niyo kuratuika niyo magakorwo me front line andu ya ngiri 700 mandikitwo ni thirikari hinde igoka public participation makaheana maoni mao tayari ngore mweshimwa alimu ni maregete ni ndona mathiana sande tu na thino mwe tu mutonya tana rikia watho NSSF
waikarĩirwo thĩ nĩ arĩa mathiĩte igoti-inĩ na thirikari ũkĩrĩkĩrio kũu koguo no korwo kwarĩ na woni ũngĩ na gũkũ nja warĩkĩirio kũu na tũranjĩrĩria kũrutĩrwo wĩra koguo no ũtwĩre mũingĩ nĩ ũkũ-involve no tũrerirwo ono ũyũ wa NHIF stakeholders nĩ maraikarire thĩ stakeholders koguo ona twahota gwĩkora housing fund stakeholders nĩ maikarire thĩ na nĩ ĩragathĩkirwo na mũndũ wĩ haha igũrũ wa mbeca wĩtagwo Ken Ngaruya nĩ anenga gĩcunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana. Tũkinye ndeto icio ciothe hau nderutĩra kũgũrĩra mũthuri ũka curĩta nĩgetha mathabu ndore mamwĩke sani rĩu koguo rĩu we ndũreka mathabu actual ũreka mathabu na namba no ndũrandota andĩka calculator wĩnayo hau thimũ-inĩ na wĩna karamu no ndũrenda gwĩka ũraria mathabu ma mĩario ni actual Mheshimiwa Ikonya ũreka mathabu ma mbeca ũkĩhũthĩra algebra ndĩngĩkũhe anja anyway